nĩ mũrata wa Ngai TV. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo Nĩnegerete mũkũri Anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria Ndũkandige ndĩ thĩna Nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni O ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga mũno mũno Ndĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio Ndeithĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Ndiagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Gũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meria narua Ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru Nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndiga marũgenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ngĩrĩgĩrĩire muoyo mwaki ayure jaba Yesu mora
hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na mathaa maya twaingĩra nĩmo twamũrĩirwo na nĩmo tũkũhoete Ngai atũhe na twĩtĩkĩrie tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciake na tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wake na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩnogaga no Ngai nĩatũteithagia na tha ciake akarekereria ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtuohora na twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkana na gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe
rekei tutherie gĩikaro, na twarĩkia mahoya ũguũrie ibuku rĩa kũguũrĩrio 17, na tutanambĩrĩria gũthoma nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, na nĩ tũkũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai wĩ Ngai, na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ti-itherũ korwo nĩ ndamathi ikũragio, korwo nĩ mũcukani ũkũragio, korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩakorwo tũikarĩte haha tũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya gũkirĩrĩria na kwaga gũtaganĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga gũtahwo nĩ mwena wa itherero kana wa ithũĩro. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai, he hinya na ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, wĩra ũrĩa ũtũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Twĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, thĩinĩ wa Theophilus TV. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie, wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa morotĩĩwo na orokumio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda wĩna hinya wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ o mothe. Niĩ na niĩ no ndatinda na thayũ, menyereirwo nĩ Ngai, na ndĩ na ũtugi wa Ngai, na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na Ngai witũ agakorwo arĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe marĩa atũharĩrĩirie. Ngai nĩ atuonekanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ egũtũtoranĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17. Tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12 nĩgetha tũthome tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndikwenda tũcoke na thutha mũno nĩgetha tũrĩkie na tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18, tondũ tũtigarĩtie tũratathi o tũnini, no tũkona tarĩ rũgendo rũhũthũ rũrũ, nĩ rũgendo rũritũ mũno. Na nĩ tũkoretwo niĩ nawe tũgĩthoma ũhoro wa kũguũrĩrio, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa nyamũ ĩrĩa Johana onirio, ĩrĩa Danieli onirio, nginya ona ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na tũkamenya rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Nĩ tũthomete na tũgagĩtaũkwo ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Nĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7, na ngwendaga Danieli nĩ tũkwamba tũingĩre Danieli 7 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa reference ya kũguũrĩrio 12, na tũkũingĩra Danieli 7:3. Niĩ nĩ ngũguũrĩtie na ngona ngwĩciria hinya ũyũ gũtigarĩte kũguũria na wone. Reke twambe tũthome thĩinĩ wa Danieli 7:3 na tũcoke tũthome nĩgetha ũnyite rĩ. Reke twambĩrĩrie Danieli 7:1. No nĩ tũgũcoka tũrũge
tuthie raini ya 22 23 24 nigetha tuigue uria kiugo kia Ngai kiroiga, nigetha tucoke tuingire wega thiini wa kuguriri 17 raini ya 12. Mwathani arotuiguirira tha. Na tondu tuthomete Danieli 7 ri, tutigutenderia muno, ni tuthomete uhoro wa kiroto giki kia mundu gwitwo Danieli. Tondu thiini wa kuguririo 7 wa Danieli 7, Danieli ni kurota arotire. Mwathani arogocwo. Na lekei tuthome. Maandiko maroiga atiriri mwaka wa mbere uria Belisasaru akorirwo athamakite kuu bururi wa Babyloni ri, Danieli ni arotire kiroto, agikiona cioneki ari uriri wake, agicoka akiandika uhoro wa kiroto kiu na akiumbura uhoro wake wothe. Danieli ari nyumba gwake, kiugo kia Ngai kiroiga ni mwaka wa mbere. Belisasaru no, Belisasaru ari muthamaki uriku? Na ari muthamaki wa kaigana hari mundu gwitwo Danieli. Bwana asifiwe sana. Danieli athundukire uthamaki-ini wa muthamaki uriku? Tondu munabii ri ni athunduragwo kana ni athundukaga hindi ya muthamaki muna. Tara mundu ta Elija makigiana na Ahab, tondu Elija ari kuo hindi ya muthamaki Ahab, na mutumia wa Ahab etagwo atia. Na niui Elija ni mathumburanire fiu na Ahab. No riri ni ahitukire moko-ini ma athamaki aingi. Nikio ndakuria atiriri, muru na mwarĩ wa ithe witu, Belisasaru ari muthamaki wa kaigana hari mundu gwitwo Danieli. Na tondu ni akorwo athamaka mwaka wa mbere ri, na mundu ugwitwo Danieli muru wa ithe witu ni arota kiroto, na maandiko maratariria wega uriri-ini wake. Uguo ni wega muru na mwarĩ wa ithe witu kuhuraga tumacuka twaku tuoriri, tigo tuthambagia thutha wa mwaka kamurengeti na ni ka brown ugakongererwo gacu, tondu Ngai ni aceraga gitanda-ini kiu na agakwariria. Ni wega guthambagia nyumba yaku ya toro, na ni wega nyumba yaku ya toro guikaraga itheru, na kundu gwigiko Roho Mutheru ndaceraga. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha. Danieli uriri tumacuka twake ni njui twari tutheru, tumirengeti twake twari tutheru, gakondoro ni njui toko kari ka Dr. Mattress. Ngai ndagire gucera. Na maandiko matwiraga atia thiini wa ibuku ria Ayubu, na ni maandiko nduraga njugite uhoro wamo, ati amukwaria Ngai ni aragia thiini wa Ayubu 33, na akaria ria mbere andu mangiaga kurumburia, na akaria ria keri riria andu makomete toro munene, na andu makomaga toro munene mari uriri. Mwathani arogocwo muno. Na tondu Ngai ni Ngai, Danieli uriri wake akiona cioneki na akirota iroto. Uguo maundu maya mothe ni anyitithanirie, akiona kioneki na akiona kiroto. Akirota kiroto, na akiona kioneki, akiona cioneki. Agicoka akiandika uhoro wa kiroto kiu na akiumbura uhoro wake wothe. Oimbura uhoro wa kiroto giki ri, Danieli akiambiriria kuheana rugano thiini wa Danieli 2. Na niho ndakwira atiri no twage guthoma yothe tukinyie ta kamraini ga 6 nigetha unyite uhoro wa uthamaki, tondu ni mothamaki mathi ndirenda kwaria uhoro wamo maria mekuo maratawara, tondu athamaki aingi aria mari thiini wa thi nginya guku bururi-ini wa Kenya ti thina menaguo, matire na thina mutikorote athamaki, ni kugwatwo magwatitwo ni kirumi, ni tondu ni urathi marahingia. Mwathani arogocwo. Athamaki aingi thiini wa thi ni urathi marahingia, ti kwenda kwao. Ona magikania maundu, ona makirekereria federa cia ngi harurukio nuthu muringoti thiini wa embassy-ini cia Kenya na mabururi maria mangi, ti kwenda, ni urathi urahinga.
na tũgwĩka atĩa ũthamaki-inĩ ũyũ wa kũhingithia ũrathi? Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkahingia ũrathi ũyũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Naguo kanitha wa Ngai wĩha ũrathi ũyũ ũkĩhinga? Kanitha wa Ngai wĩha maũndũ maya makĩoneka? Danieli wa ihinda rĩrĩ eha maũndũ maya makĩhinga na makĩoneka? Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno, tondũ wona maũndũ marĩa mekuo, menya nĩ ũrathi ũrahinga. Na kĩrumi kĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marahingithia ũrathi. Iwe nĩ ũrathi ũrĩkũ ũhingithagia wĩ gwaku mũciĩ? Nĩ ũrathi ũrĩkũ ũhingithagia wĩ kanitha-inĩ wa Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Nĩ ũrathi ũrĩkũ ũhingithagia bũrũri-inĩ kana mĩkĩre-inĩ ya maũndũ yothe? Wona kwĩna mbugĩrĩrio, kwĩna njũkĩrĩro, kwĩna njũkĩrĩrania nyingĩ, maũndũ maritũ, ũkaigua ciana nĩ ciũragirwo thĩ kana mĩcinga nĩ atongoria, ũkaigua na gũkũ kwĩna mbugĩrĩrio nene, na gũkũ nĩ mbu ĩroigwo, nĩ mbugĩrĩrio ĩrĩa yarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Nĩ ũrathi ũrahinga. Nake mũndũ ũratũma kugĩrĩrio-rĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe. Mũndũ ũyũ ũrahingia ũrathi-rĩ, menya mũndũ ũcio ndarĩ ũtiganu na mũndũ woretwo ruoro rwa namba 666. Namba 666, ruoro rũrĩa rwĩho rwa gũita thakame, ruoro rwa mũndũ, namba ĩyo nĩ ya mũndũ. Nĩguo maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, akorwo nĩ ũkũririkana. Mwathani arogocwo. Na maandĩko magĩtwĩra haha nĩ ha ũũgĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩo makoretwo makĩhingithia ũrathi mahinda na mathaa. Kĩhiko kĩa arũme gwĩtĩkĩrio gĩtĩkĩrĩtio nĩ thĩ yothe, na kĩambĩrĩirio makanitha, na athamaki nĩ maraheo mbeca nyingĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ macio, na matiendagwo makĩario. No maũndũ maingĩ maritũ marĩa menja mekĩtwo ta kũhĩtũkithia ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩ harĩ ũndũ mwairire na mũkĩhũthia mũno, ũhoro wa irio cia GMO. Icio ti irio cia Ngai. Ũcio no ũrathi ũrahinga, tondũ wa mũndũ kwĩyenda na kwendia mbia. Andũ nĩ magakorwo mekuo andũ meyendete na andũ mendete mbeca. Mwathani arogocwo. Na ũhoro wa GMO ũkĩhĩtũkio, gũtirĩ mũndũ waririe, na arĩa makĩaririe nĩ magĩteithirio kuga atĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, atanga nĩ inenehagia ciĩga cia nyondo. Akĩũria atĩ tondũ ici citũ nĩ nene-rĩ, nĩ GMO tũkĩrĩte, tiganai na andũ. Arĩa mekũhingia ũrathi rekei mahingie, andũ a kĩgongona gĩa Theophilus. Mũthikĩrĩrie na mũnjigue, mũtikorie, mũtikarie. Kirai o ũguo ki. Nĩ ihinda rĩa gũkira, ũmeditate na ũthikĩrĩrie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ ngũmũthomera maandĩko ma gĩtũmi gĩatũkire. Ti gũkĩga, ti kuga tũtirĩ arũi a mbara. Kĩera kĩrĩa gĩkuo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekuorwo ruoro nĩ tondũ wa mĩario ya tũnua twao. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno megwĩkĩrwo arama nĩ tondũ wa ciĩko ciao njũru iria mareka cia gũtũma rekondi yongerereke ya andũ arĩa marahingia ũrathi. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita mũrono mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩrota kĩroto na akĩona cioneki. No maandĩko maroiga akomete ũrĩrĩ-inĩ wake. Ũguo ndarĩ ũrĩrĩ-inĩ wa neighbor, ndarĩ ũrĩrĩ-inĩ wa mũndũ ũngĩ, arĩ ũrĩrĩ-inĩ wake. Maandĩko maroiga Danieli agĩkiuga atĩrĩ, nĩ kũrota ndarotire ũtukũ, ngĩona huho 4. Mwathani arogocwo. Iria ihurutanaga matu-inĩ, ikihurutanĩra iria-inĩ rĩrĩa inene igũrũ. Huho ici nĩ irĩkũ ihurutanagĩra matu-inĩ? Bwana asifiwe sana. Na nĩ huho ironeka, huho 4 iria onire ihurutanagĩra matu-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ikihurutanĩra iria-inĩ rĩrĩa inene igũrũ. Huho ici no nginya ikorwo nĩ ciamenyekire. Bwana asifiwe sana. Tondũ Danieli acionire na maitho make kĩoneki-inĩ na kĩroto-inĩ. Kĩroto ndakwĩra, ũtukũ ũcio Ngai akwaragĩria,
hindi yo Ngai akwaragiria komete ni matwa kuhinguraga agagwikira uhoro agakuhe uhoro na agakuhe maundu maria matari hindi matari kuo na maundu maria matari hindi mategukinya. Tathikiriria uigue laini ya gatatu nigetha unyite. Gicoka ngiona nyamu nene inya ikiuma iria-ini riu thiini, nacio ciothe inya hatiri itekuranite na iria ingi. Haho thikiririe muno. Nyamu ici tondu ironeka hatiri nyamu itekuranite na iria ingi. Gwikurana ni kuga atia na mwari wa ithe witu? Gwikurana ni kuga atia? No ririkana tu reference ini ya kuguriri 17 laini ya 12. Mwathani arogocwo. Gwikurana ni kuga atia? Ya mbere uthikiririe ni gutariria haha. Ya mbere ri yahanaga ta muruthi na ikagia mathagu ta mandio. Nindamutariirie riria twerigite guthoma ibuku ria Danieli. Ya mbere ri yahanaga ta muruthi na ikagia mathagu ta mandio. Na niĩ ngĩbara o nginya ngĩona mathagu macio. Ngĩona mathagu macio haho twambe tuthikiririe magika atia. Ngĩona mathagu macio mayo makimunywo njoya. Mwathani arogocwo. Nayo igicoka ikioywo na iguru ikirugamio na maguru mayo meri tari mundu igikiheo ngoro ta ya mundu. Nekiroto-ini mundu uyu wa Ngai. Nayo nyamu iria igindete tuthome uhoro wa nyamu icio ciothe inya. Nayo nyamu iria ingi ya keri yahanaga ta nduba. Nduba ri ni mumiui. Nayo yabararĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatu na magego ma kanua kayo. Ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatu na magego ma kanua kayo. Mwathani arogocwo. Na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatu na magego ma kanua kayo. Ngĩgicoka ngĩigua yerwo atĩrĩ, tathikĩrĩria, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twathomire hĩndĩ ĩrĩa twathomaga ibuku rĩa Danieli. Haya, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 7:6. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ, na ikagia na mathagu mana mugongo ta ma nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4 na ĩkaheo hinya wa gwathana. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩno ĩna mĩtwe 4 na nĩ yaheo hinya wa gwĩka atĩa? Wa gwathana. No tuthiĩte ariũ na ithe witũ. Ningĩ thutha wa ũguo ngĩona maundu mangi na cioneki icio cia utuku, ngĩkĩona nyamũ ĩngĩ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakania na ĩgatuwa na nda mũno nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno na ĩgacaranagĩria kĩrĩi na ikahehenjanaga, nacio irembui igacirangĩrĩria na makinya mayo. Ningĩ nyamũ ĩyo nĩyekũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Tareke tũingĩre rĩu thĩinĩ, ngũthomera laini ya 8 nĩgetha understand. Tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7, tũingĩre harĩa ngũrire kamũraini ga 21 na kamũraini ga 22 na 23 na 24. Mwathani arogocwo mũno. Haha nĩho ngwendaga tũkinye nigetha wambe wone kĩoneki gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli, na nigetha ũkũrane nyamũ icio nete rĩ nĩ nyamũ cia mũthemba ũrĩkũ.
Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ici nĩ ciekũranĩte. Kĩoneki gĩkĩ rĩ Danieli aroiga nĩ gĩekũranĩte, nyamũ ici nĩ ciekũranĩte. Kĩoneki gĩkĩ Danieli onire rĩ kana kĩroto gĩkĩ arotire rĩ nĩ atarĩria o nyamũ ũrĩa yahanaga. Nyamũ ĩno ya mũico rĩ nĩ oiga atĩrĩrĩ ya mũico ya kana, tondũ onirio nyamũ inya. Bwana asifiwe sana. Na akĩonio huho inya. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ĩno nĩ yekũranĩte na yarĩ nyamũ ya itua-nda, nyamũ ya kũmakania. Akĩona kĩũndũ gĩa kũmakania, akĩona ũndũ wa kũmakania na ũndũ wa kũgegania. No maandĩko makoiga atĩ nyamũ ĩno nĩ yatuanaga nda mũno, na akoiga nyamũ ĩno yarĩ na hinya mũkĩru. Hinya mũkĩru. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũkarũrĩre maũndũ me haha. Nayo yarĩ ya kũmakania na ĩgatuana nda mũno nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno na ĩgacaranagĩria kĩrĩi. Nyamũ ĩno tarĩ mũndũ, tondũ rĩrĩ mũndũ no agũcarĩrie, nyamũ no ĩgũcarĩrie kĩrĩi. Ndĩrenda wĩcirie mũndũ no agũcarĩrie kĩrĩi, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Haya, toka haha. Nyamũ ĩyo nĩ yekũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Haha kururĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩho ngwendaga. Reke tũthome thĩinĩ wa Danieli 7 kamũra-inĩ ga 8 nĩgetha tũthame hau. Niĩ ngĩcũrania ũhoro wa hĩa icio. Nĩ waigua? Na ngĩkĩona atĩ he rũhĩa rũngĩ rũkũmera gatagatĩ-inĩ gacio rũtarĩ rũnene. Na ndagũtarĩria ũhoro wa karũhĩa gaka karakũra gatarĩ kanene. Na ruo rũhĩa rũu rwamera rĩ, hĩa 3 thĩinĩ wa icio ciuma ho mbere ikĩmunyũka biũ igĩthira. Na ruo rũhĩa rũu rũgĩkorwo rwĩna maitho ta ma mũndũ, na rũkagĩa na kanua gekwaria ndeto cia mwĩĩro. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngĩgĩcoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Gai ameni. Rekei twambe tũthame hani tũingĩre thĩinĩ wa Danieli ĩyo 7, twambe tũingĩre thĩinĩ wa kamũra. Reke twambĩrĩrie 20 nĩgetha andũ othe manyite na mataũkwo. Tathikĩrĩria ũrĩa Danieli 7 mũraini wa 20 roiga, tondũ ti ibuku rĩa Danieli tũgũcokagĩra, nĩ Deliverance tũgũthomaga ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 17 verse 12. Haya, ningĩ ngĩenda thirwo nĩ nganja cia hĩa icio 10. Tũrathikĩrĩria andũ a Ngai. Yarĩ nacio mũtwe, na cia rũhĩa rũu rũngĩ rwacokire kũmera, ona cia hĩa icio 3 ciamunyũkire. Rũu rũngĩ rwamera o rũu rwagĩte na maitho, ona kanua karagia ndeto cia mwĩĩro, ningĩ rũkonagwo ta rwĩ rũnene gũkĩra icio ingĩ. 21. Na ngĩroragĩra rĩ, ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine. Rũhĩa rũrũ, ũthamaki ũyũ ũgĩtharĩkĩra. Hau nĩho ngwenda gũtaũkwo mũno. Nĩ ũthamaki ũgũtharĩkĩra. Rũhĩa rũrũ rũgũtharĩkĩra andũ arĩkũ? Nĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ rũhĩa rũrũ rũgũtharĩkĩra andũ arĩa matĩaine nao? Tareke tũigue, ndikae kwĩihũrĩria, kana we wĩihũrĩrie, kana hihi twĩcirĩrie. Mwathani arogocwo mũno. Na ngĩroragĩra rĩ, ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rũkĩmatoria. Bwana asifiwe sana. O nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire. Ũthikĩrĩrie haha. Agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine
na uria wiguru muno ituiro ria kihoto. Na gwikinya atiri ati acio matiyaine nake makigwatira uthamaki ucio utuike wao, nake agikiuga o atiriri nyamu yo ya kanari ni uthamaki ungi wa kana uria ukagia guku thi, naguo ugakorwo wikuranite na mothamaki maria mangi mothe, ningi niguo ukaninukia thi yothe na umirangiririe nathi na umihehenje. Jikana nitwanyitanira ndakwira ni guthoma nguthoma uririkane no ririkanie ni Roho Mutheru wa Ngai. Tarekei ndimwire athamaki aria matiyaine na ndamathia na aria mareka mugaru na kigo kia Ngai nimekuoneka ta mena hinya muno kwa ihinda, na nikio mandiko moigaga nuthu ya ihinda na ihinda rimwe. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda inyinyi muno tondu nimekwiguithania na nyamu ino na mokite nigetha mahingie urathi na thi yothe to Kenya tu ni kuhatiririka riu openly, tondu athamaki ni marikitie kunyitana a America, a UK, a Kenya na aria angi ni manyitanite nigetha mahatiririe mundu uria mwamure, nigetha mahatiririe wira wa Mwathani tondu mari urathini wa kiugo kia Ngai. Na nikio rona ni kuroka muthamaki wa bururi wa UK akoiga ciana cia ciarwo ni ciikiragwo micinga, ni ciikiragwo nganya musitagwo atia ndioi. Bwana asifiwe sana. Uthamaki uri ungi urendirio muthenya barigici thiini wa bururi wa America. Mundu wina matu ma kuigua ni aigue na anyite na amenye. Ndukamakio ni rithathi iria tungihurwo, ndukamakio ni mitiria tungihurwo turagagwo kana tunagwo moko, no mugambo ni twaritie na kuhingura andu maitho kumera urathi ni mukinyu. No thamaki uria wiku ni wa kuhatiriria mundu wothe mwamure. Na Saitani ni kwihitha ehithire kanitha-ini nigetha ahote kunyitukia ona aria mure kwahoteka, na akimunyitukia na akinyita andu mateka na andu othe magiciria andu ni ahonoki, no gutiri honokio wariho. Ngirugama na ngimwira na ngimwanirira muno mutikoige muohorerwo Baranaba, mwambithie Mwathani. Gukiaga gutauke ko ria ndiroiga no ria ndiraria Mwathani arogocwo. No ni ndamenyaga ni ihinda ria urathi wa Ngai kuhinga, no urathi o wothe wa Ngai uhingagio ni muthamaki na andu aria othe mekumuma thutha. Tugithoma thiini wa ibuku ria Jeremia iguru ria anabii a mathara, na andu aria othe moimaga anabii a mathara thutha na aria matiyaine na mathara mao, ati Ngai yoka kweheria unabii wa mathara amathengagia hamwe na thinjiri Ngai aciao. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Maundu ni maingi maria mahingite mukionagira gutaukwo ni matutarataukwo, tondu ariithi ni marigithirio ni uria moi, ni twarigithirio ni uria tuoi, ni tweheririo gikunjo-ini kia Danieli na tukieherio gikunjo-ini gia Sefania, tukieherio gikunjo-ini gia Zekaria na tukieherio gikunjo-ini gia kuguririo, na tukieherio gikunjo-ini kia mabuku ma anabii a Ngai a tene, na tukieherio urutani-ini wa Jesu Kristo. Riu urutani uria ukoragwo kuo munene wa dini, na riu na dini ni gutirarutanwo, Perigamo gutirarutanwo ni mbeca cia harambe. Inyuĩ harambe yanyu ni yari thii mwibange. Riu thiku icio na kanitha itithiagwo muno, ukoraga andu macokio matura-ini mao. Riu kanitha ni tukuhinga umuthi nigetha itura rithie ni ndamathie ratawara, no andu mena maitho ma kuona no matirona. Ezekieli akiaria thiini wa ibuku ria Ezekieli 12, muru wa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu, andu mena maitho ma kuona no matirona, andu mena matu ma kuigua no matiraigua, matirona makiruturwo kigongona-ini. Na Ngai akiaria na mundu gwitwo Nehemia hindi atiganirie kigongona, Ngai akirakario ni Nehemia muno. Mwathani arogocwo.
no nĩ tondũ nĩ agĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ona ithuĩ nĩ twagĩte mbeca cia mwako makanitha-inĩ, nĩ twagĩte mbeca cia mawĩra ma kanitha, tũkerwo hingai kanitha, itũra rĩanyu mũrehe 900, itũra rĩanyu mũrehe 900, kĩgongona kĩa Ngai gĩgacokio mĩrango, mbeca ithiĩ igethwo. Na tondũ nĩ gũgũkĩario kiugo kĩa Ngai kĩhithĩte kĩhana tarĩ kiugo kĩa Ngai, mũciĩ ũcio ti mwamũre. Nĩ mũgũcokanĩrĩra mũciĩ wa hoi mĩhianano, nĩ mũgũcokanĩrĩra mĩciĩ ya andũ arĩa matendete Ngai, nĩ mũgũcokanĩrĩra mĩciĩ tondũ nĩ gũkũrugwo na nĩ gũkũrĩo na nĩ gũkũnyuo, mũgatigithũkanio na kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ wara wa ndamathia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ndaririe mũno ũhoro wa makanitha kũgũraga ngari cia Haas ici kuaga mĩĩrĩ. Ngari ĩyo ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ youth, project ya youth, ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ project ya atumia, agĩkundi gĩa atumia, ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ kĩama gĩa athuri a kanitha, ĩgacoka ĩkagũrwo ĩgatwarwo harĩa kanitha-inĩ, ĩkahoerwo. Ngai arathime wĩra wa moko ma andũ acio. Yambagĩrĩra na chairman wa kanitha na mũhunjia ũrĩa wa mĩrathima. Na kũrĩ ndakanirie na makĩigua na Ngai amũrathimie atungatĩri akwa. Kũrĩ ndetire ngĩmera aca, ĩyo njĩra ti njega. Na makĩigua Ngai amũrathime. Pastors arĩa tũikarire nao thĩ, ngĩmatarĩria ngĩmera nĩ kwĩnina mũrenina, tondũ ngari ĩno nĩ kũhoerwo, nĩ gũitĩrĩrio maguta. Yaitĩrĩrio maguta na nĩ ya gũkua mĩĩrĩ, ĩkwambĩrĩra first fruit gũkorwo arĩ chairman, nĩgetha haleluya. Nyamũ ĩyo ya kana rĩ, nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana, ũthikĩrĩrie, ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ, naguo ũgakorwo wĩkũranĩte no na mothamaki marĩa mangĩ mothe, ningĩ nĩguo ũkaninũkia thĩ yothe na ũmĩrangĩrĩrie na thĩ na ũmĩhehenje. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ngai witũ arohotanĩra ngoro ĩno yakwa. Niĩ ndirĩ iburi-inĩ rĩa ũthamaki ona ũrĩkũ, ndĩ thĩ ĩno ya Ngai, ngĩaria mũgambo ũrĩa Ngai arenda njarie, ngĩaria mũgambo ũrĩa Ngai arenda njarie, na ngĩaria kiugo kĩrĩa Ngai ahotithĩtie kwaria. Na tondũ nĩ gũkorwo na freedom, nĩ gũkorwo na freedom of worship, freedom of movement. That's why we have a democracy. Bwana asifiwe sana. Na nĩkoragwo na democracy ya speech. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 24, naho ha ũhoro wa hĩa icio 10-rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10, na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ, ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao. Ningĩ nĩ akaria ndeto, ũthikĩrĩrie haha, nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire, ugai ameni, na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda. Ũrathi no ũrathi ũhingĩte. Nĩ ndamwĩrire na ndiũĩ kana nĩ mũkũririkana, na ngĩmwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũnyitana na ũthamaki wa makanitha, na ũthamaki wa makanitha nĩ ũkũgeria kũnyitana na mothamaki ma ndini, na ndini iria tũtũraga tugĩte nĩ amena Kristo nĩ igũtuo arata na manyitane wega mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Namo maandĩko ngĩmũthomera ngĩmwĩra, rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, makiuga Mungu ni moja. Mungu sio moja. Mimi naamini Yesu mwana wa Mungu, na wewe hauamini Yesu mwana wa Mungu. Mungu wangu sio ni kama ni Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Tutikũnyuithio marakara, tutikũnyuithio udini, tutikũnyuithio operigamo, tutikũnyuithio ũhoi wa mĩhianano nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Na nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai. Mwathani arogocwo.
ona kanitha-inĩ na ndini-inĩ na igongona-inĩ nĩtũkwĩrwo tũtigakorwo na ukabila, tuchanganyike watu wote, hata kama ni gay mchanganyike, msiwe na ukabila wa gay na lesbian, hata kama ni Waislamu, hata kama ni Buddhism, hata kama ni Hinduism, wote mutukane, mutigakorwo na muthutukani wa iruka. No kaĩ Jesu witũ arĩanĩra na Beliali, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩa gĩ thahu kĩrorete gũtukanio na thakame ya andũ arĩa amũre. Ta ririkana ingĩ mũthomera maandĩko ma mũndũ ũgwĩtwo thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 8, mũndũ mũko ũcio ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ na arutĩte wĩra mwaganu mũno, na okaga o kahora. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona nginya na aini cia nyĩmbo cia Kaini nĩmekũrũgama kĩgongona-inĩ na makaina nyĩmbo cia Kaini hau, tondũ tũrathiĩ tũnyuithĩtio ndibei ya marakara ma Ngai o kahora, tũrathiĩ tũtukanĩtio o kahora. No kaigua ciainwo andũ makĩamũkĩria wega mũno, na ndiroiga mũtikaine cinei biũ, no niĩ ndikũina. Mwathani arogocwo. Kwĩna special appearance ya mũini ũgwĩtwo John Gĩthire Nding'ori, Mũtinga Hubu, special appearance ya mũini ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 21 na thĩinĩ wa raini ya 22, atĩ na ngĩroragĩra rĩ, ndonire rũtharĩkĩire. Ariũ na aarĩ ithe witũ, tũrĩ ũgwati-inĩ. Kanitha wa Kristo ũrĩ ũgwati-inĩ na ũrĩ thĩna-inĩ, na andũ no gwĩtĩĩa maretĩĩa na ndini ciao, andũ no gwĩtĩĩa maretĩĩa na igongona ciao. Ngai ndũrĩ ũroima rebo-inĩ ĩyo. Kĩgongona rĩu nĩwe ũrũgame wĩ wiki ũtue matua ma gũtungata Ngai, tondũ nĩtũkwendio, twendio nginya nĩ arĩithi. Atĩ ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rũkĩmatoria. Rũhĩa rũrũ no nĩ kwa ihinda inyinyi, na rũkũmatoria na njĩra ĩrĩkũ? Ta reke ngwĩre, kagwĩ kĩndũ gĩtoretio ta kanitha. Kanitha ndũrĩ na cioneki, kanitha ndũrarota na ndũrĩ iroto-inĩ, kanitha ndũrĩ na discerning spirit. Nĩkĩo ũreciria mũndũ nĩ mũhonoki, no ti mũhonoki, tondũ ndũrĩ na roho wa gũkũrana. Ũguo nĩ tũtoretio. Mwathani arogocwo. Kanitha wĩna ruo na wĩna thĩna, tondũ rĩu ona andũ arĩa me kĩgongona-inĩ mararutĩra Ngai wĩra, no Ngai atũiguĩrĩire tha, tondũ twĩ toro. No nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonokanagia. Ndingĩkararania na ũhonokio wa Jesu Kristo, no hena thĩna. Tũtirĩ na roho wa gũkũrana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũtoretio, no Jesu witũ ndatoragio. Niĩ no ndorio ta mũndũ, tondũ nĩ hetwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ngũrĩirwo gacati ta gaka kana gathaa, ngahumbwo kanua na ihaki. Na ndahumbwo kanua na ihaki, ariũ na aarĩ ithe witũ, ngendia kanitha wa Mwathani. Na ndendia kanitha wa Mwathani, rwĩmbo rũrĩa rũkũinwo nĩ ateti nĩruo ngũina. Kanitha ciendirio tene, kanitha ciatoririo tene, ciragũtũka when it is too late. Twekire atĩa?
Twageririe andũ njĩra ĩrĩkũ? Twĩrire andũ gĩthirĩ nĩ mwega nĩkĩ? We na tondũ nĩ inyuĩ mwageririe andũ njĩra nĩ inyuĩ mwahingirie ũrathi ũrĩa mũnene wa gũtũma ihiko cia arũme kwa arũme ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ, cia gũtũma njĩamũ ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ. Haleluya! Ũguo kanitha nĩ mwambĩrĩirie gũtorio tene. Ti mbara ya ngundi. Shaitani ekũhũthĩra wara, na wara ũcio nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ. Nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtiahotire. Mũgũgĩcoka muge atĩa? Rũhĩa nĩ rũgũthamaka na nĩ rũgũtoria andũ a Ngai. Nĩ andũ aigana mararĩra nĩ ũndũ wa kanitha ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Kũreciria nĩ gũtorio kũrĩ? Kũreciria nĩ mĩguĩ gũikanĩrio? Ai, nĩ gũikĩrio tũbebe ũguo twa mbahaca ndune na ya rendi na ya white na ya gaki. Kanitha ũkahĩngicwo, ũkaga kũrũgama ta kanitha. No kũiga hĩndĩ ĩno yote ti kanitha nĩ kuoya nĩguo ahunjia magũraga ngari. Amen. Na maspika ma kanitha. Nĩ tũraiguanĩra andũ a Ngai. Ũkani tũcire. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, ũyũ Ngai no amatherie. Ũguo kanitha nĩ twaneanire moko-inĩ ma Ndamathia. Twaneanire kahora. Athĩnjĩri Ngai makĩhumba Karidei nguo cia athĩnjĩri, ũgĩtukana thakame njika nĩ ũrataũkwo. Ũrathi nĩ mũhingu. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maingĩ. Ona mangĩ ũkĩmathikĩrĩria no ũteraini. Na tondũ mũrĩ andũ a Ngai, menyerera ndũkanyuithio marakara ma Ngai. Menyerera ndũgategwo nĩ mũcukani na njĩra ya wara. Tondũ reciria kũhĩtithia ona arĩa mũrĩ kwahoteka nĩ atĩa? Ona arĩa mũrĩ ũkona makiuga ndĩrenda gũtuĩka njata. Ndĩramenyire gwĩka kĩũndũ kĩrĩa gĩtekagwo nĩ andũ. Humbe mũteti nguo andũ maikare mainamĩtie. Ona sasa. Etagwo Jehova. Na rũkĩmatoria. Gĩkĩ kiugo kĩnjĩkĩraga guoya. Ariũ na ithe witũ. Tondũ Danieli ũyũ Danieli wa Ngai ũyũ, onake nĩ anyitũkĩrio. Nowe anyitũkĩirio Ngai-inĩ wake. Ndakũranirie Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Te rũkĩmatoria. O nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire, agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhoto. Na gũikinya atĩrĩ, rĩu kũngĩũka gũtuĩrwo kanitha nĩ inyuĩ mwendirie ũthamaki. Inyuĩ mwatũmire gĩthiri aikarĩre gĩtĩ. Nĩkĩo kĩratũma nĩ inyuĩ mwarehire ihiko cia arũme kwa arũme indirect. Tondũ gĩthiri nderũgamirie ũthamaki-inĩ na tiwe wethurire. Mwathani arogocwo. Ihiko cia arũme kwa arũme ikĩhĩtũka. Ihiko cia atumia gwa atumia ikĩhĩtũka. No wahĩtũkirie githĩ tiwe mũthuri wa kanitha. Mwathani arogocwo brother. Githĩ tiwe mũtumia wa kanitha. Mwathani arogocwo. Githĩ tiwe mũirĩtu mũyuthi. Hallelujah. Rũkĩmatoria. Na ha ũhoro wa hĩcio 10 rĩ,
Uthamaki ucio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10 na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ, ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao. Ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ahinyarie arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na agerie kũgarũra ciathĩ na mawatho. Haha kũgarũra ciathĩ na mawatho nĩ tũkũrikarikĩra ariũ na ithe witũ ona okorwo nĩ twathomire. Kũgarũra ciathĩ na mawatho, tarĩu ciathĩ thabatũ ya Ngai nĩ yagarũranĩrio, ciathĩ no igũthiĩ na mbere na kũgarũranio. Maathani ma Ngai andũ aya no mekũgeria kũmagarũra, magerie kũmahũthĩria andũ, na nĩho nĩo makĩambĩrĩria kũhũthĩria andũ Biblia ĩrĩa ĩhũthĩtio. Nĩ makanitha mararuta wĩra ũyũ na anene a ndini nĩo marahũthĩria andũ maũndũ. Ngai nĩ atũteithia. Reke tũthome raini ya 26. No rĩrĩ nĩ gũgacirithanio na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Nao arĩa matĩĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na wathani ona ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ. Naguo ũthamaki ũcio wao ũtũũre tene na tene. Ugai ameni. Nao andũ a mabũrũri mothe mamũtungatĩre o makĩmathĩkagĩra ũhoro ũcio, makĩmathĩkagĩra. One good. Nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatĩre o makĩmathĩkagĩra. Laini ya 28. Ũhoro ũcio ũgĩgĩthirĩra hau. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli-rĩ, macũrania makwa makĩnyamaria mũno, ngĩgĩtuka gĩthuithi nĩ ũndũ wa ũrĩa ndangĩkĩte. No rĩrĩ maũndũ macio mothe ngĩikara o ngĩmacũranagia na ngoro yakwa. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwĩciria nĩ twanyita. Tareke tũthome hanini nĩgetha ũnyite harĩa tuma. Thĩinĩ wa kũgurĩrio itũ 17 kamũira ndagĩka icio igũthira. Kũgurĩrio itũ 17 kamũira-inĩ ga 12. Na hĩa icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra, no nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikare naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Acio meka rĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wayo ona wathani wayo. Tathikĩrĩria ũigue makĩrutĩra gatũrũme mbaara. Ona nĩ makarutĩra gatũrũme mbaara, nake gatũrũme amatorie, nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani ona mũthamaki wa athamaki, na arĩa menake, arĩa metirwo, arĩa mathurirwo, ona arĩa ehokeku magatorania onao. Ugai ameni na muge nĩ tũgũtorania, tondũ ithuĩ nĩ twĩhokete gatũrũme. Ona gatũrũme ageria kũrutĩrwo mbaara, gatũrũme nake ndagatorio tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na haha andũ arĩa me thĩinĩ wa gatũrũme, andũ arĩa matara compromise na mothamaki marĩa marĩ kuo na motonga marĩa marĩ kuo mathĩ, na arĩa matarainamĩrĩra ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na arĩa matarahoya mĩhianano nĩ megũtoranĩrio nĩ gatũrũme. Ugai ameni. Na twatoranĩrio nĩ gatũrũme nĩ tũgatũrania nako mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ ndakĩmũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Gatũrũme amatorie, akamatoria biũ. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kwĩragwo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ndagĩka icio tuoka githĩ to twakĩmenya ũndũ na githĩ to twagĩthoma ũndũ, ndũkiuge ameni nene. Na nĩ tondũ rũciũ hwainĩ no tũgathiĩ na mbere rĩu na kũgurĩrio 17:12 nĩgetha tũmĩrĩkĩrĩrie, na nĩ tũkũmenya maũndũ maigana ũna, na nĩ twamenya rĩ mohoro mothamaki rĩ nĩ ũgũtaũkwo
tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩkũ. No ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ wa kũhingia morathi, nĩ wa kũhingia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na andũ mena maroho mendete mbeca, maroho ma ũici, maroho ma ũkoroku, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ ĩi, andũ oru, andũ a kwendia andũ nĩ ũndũ wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Na andũ a kuna maathani 10 ma Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ciaku Ngai, na ndaria hinya wa Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ngĩcokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao na arĩa marutĩte indo ciao. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkuonana rũcinĩ. Ngai anjĩtĩkĩria na njĩhokera, na Ngai akwĩhokera na njĩhokere. No tũgũtũngana kĩgongona-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia 37. Mwathani arogocwo. Na tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai witũ arathiĩ akĩaragia na Jeremia. Nĩ ndakwĩrire ibuku rĩu nĩ rĩacenjia na nĩ rĩegarũra, na nĩ ũiguĩte na nĩ ũtaũkĩtwo ũrĩa ndakwĩraga, tondũ haha rĩu nĩ kwaria mwario after mwario, mĩario mĩingĩ, ũtungata mũnene na wĩna hinya mũingĩ mũno. Ũguo tũrutanaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. God bless you. Bye bye. God bless you. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.